Ugima wa mwiri ukireherwo ni CIC Insurance Group. Muthikiriria gikwamukira ni wega muthenya umuthi tugithie na mbere na guthoma uhoro wigi ugima mwega wa mwiri indi mbere yoguo taririkana ati hi tarigi kana gakona kana twana tutuwe na tuo mucie gwakuja no tuhote guthoma wega na tutuike marigitari no ningi tungikihota atia guthoma gikoro hi tarigi ni twakora hi tarigi hindira twarikia kirathi gia kanana ona kana gia form 4 matigiro mutaratara mwega wa kumahotithia guthie na mbere university ona kana primary ona korono ho mabagiririo na kana thiini wa secondary ni amu hindira wete muciari ugatirire ni gucanuka no shanuke na CIC Insurance Group ni amu henderia ogukorwo na CIC Academia ni gutigirira ati we na kiroto kia mwana waku ciere ni cia kinyanira ukoria atia ni amu oro mweri ri becici hitare gikoragwo gikenia ratana ciori ucigage oro kado cire gigirigire oro mweri na nigetha igakorwo kihota guthie na mbere nginya gukuhe kindu twitaga life insurance cover kana bima ya maisha na nigetha wigwatire CIC Academia urabatara oro gutuma kiugo Academia kuri 22472 na nigetha mahote gukwirethera makiria uria na ciringi ngiri ungihota kuhotithia kiroto kia mwana waku gutigirira ati ni giathie na mbere wega ni amu we ni wifangite na CIC Insurance Group aria maugaga we keep our word. Na muthenya wa muthi twina ndagitari uria ni umwe wa panelist a CIC Insurance Group. Dr. Gathua we mwega? Ndi mwega muno. Ni gatho ni tondu wa gucemania nawe. Asante sana na ndakena muno. Nigo njita guku. Nigo. Na gitumi gia gugwita ndagitari nigetha tuhote kwaririria murimu wa asthma uria gumeire andu aingi muno makiria. Asthma tugiuga ni murimu uriko? Ni murimu wa githuri urehagwo ni allergy. Na allergy ni kuonania ati kuri kindu mwiri waku uri nakyo gakore more sensitive hari indo iria iri raine ta rukungu kana ndogo kana muruke wa kindu giothe niguo. Na asthma hitari gitukimirura niri kire tugiuga nikyo kimirehaga hasa muno nutuge irehagwo ni uhoro wa inheritance na ukorwo ni uratungana na indo icio adverse icio itari njega thiini wa riera-ini. Tukiuga uhoro wa inheritance turauga atia? Inheritance ni kuonania ati wacokana thutha ri kwanyu ri ni gukora kuri mundu ungi wanarwara asthma na to asthma ona mirimu ya allergy oyothe kuri twana turoraga ngothi twitagwo eczema iyo no allergy no manifest na njira nyingi ngothi weko maitho weko maniuru weko ona throat na weko githuri. Riu angikorwo kuri andu anyu aria muciaranirwo nao kana aria mamuciarite kana guka na cucu makoni mari na murimu ucio no ukorwo uriku waigwo kirwara uguo kamya ni murimu ni kuma hari guka guo kana mundu uri ongicora na hihi ndiria hitarege agikorwo na ti inheritance kana genetical ni hari gitumi kingi kiria asthma egiuka ni ndu wa gitumi kingi ni hari andu marwaraga asthma ni todo wa pollution ukorwo mari exposed to rukungu kuma wira-ini twitaga industries occupational asthma na yo no kwere ndogo kana rukungu rwa muthemba wothe na ni mithemba mingi mithemba ya wira wa plastics wira wa thigara uguo ona andu aria maruta wira wa mugunda na hau agweta ha mugunda rimwe ni tuonaga hindi iria mbembe cirathuka thiini wa mugunda no ugakora uhoro wa muhiro ucio ndio kana kwanyu mwitaga atia no gikuyu kia Muranga twitaga muhiro ugakorwo hitari andu ingi matirahota guthie mugunda ni tondu wa gutwika affected ni muhiro to ucio hau na atia iyo ni wa asthma tumitaga allergic asthma na koguo yendaga mundu akorwo ni aranyua ndawa nigetha akahota guthie mugunda na ningi gukorwo ni aratumira mask ukorwo ri wa mugithemba kiu ni wega muno uko wikira mask na kuri mask njega muno ingikirwo ikugiria rukunguru rwa pollen rutigatonye maniero-ini. Ni tuonaga andu angi Dr. Gathua aria hitarigi matigihota guikara hakuhi na mundu ihakite spray kana perfume ona kana maguta maranuga kana mathabuni maranuga acio no tukumaiga ha acio no nicio tungicita irritants na icio ni gutuma mundu uri na tendency ya kurwara asthma ni kumurwaria. Okay. Na tutigutigira hau muthikiriria itikira twikire koma nigetha muthenya wa rucio ni tugathie na mbere na uhoro uyu wa murimo ugwitwo asthma hamwe na Dr. Gathua uria ni pulmonologist. Ne danyita kiuhi kana ni ndagwa migetere-ini? No anyita wega muno. Nikuo ogo ni kugate ni specialist kana ni ndagitari wa guthondeka uhoro wigie githuri na nguririkanie turugamirirwo ni CIC Insurance Group.
Group. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi, ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ CIC Insurance Group. Gĩthomo nĩ kĩhingũraga mĩrango mĩingĩ mũtũrĩre-inĩ. Gwa CIC Group twĩtĩkĩtie atĩ gĩthomo kĩa mwana waku nĩ gĩa bata makĩria. Wĩna CIC Academia ũratigĩrĩra kĩoneki gĩa gĩthomo kĩa mwana waku nĩ gĩakinyanĩra. Wambĩrĩria kũigithia na ciringi 2,000 o mweri. Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ CIC Academia nĩ ĩrakũhe life insurance. Kwamũkĩra CIC Academia tũma SMS ena kiugo Academia kũrĩ 22472. CIC Insurance Group nĩ tũigaga kĩrĩko gitu.